tukingira haria tugane ha gutiriha thiini wa tabarira ya Kimuri muthenya umuthi ni ngatho nyingi muno ni andu ni maroria with a new policy by the central bank. The prices of goods will go up in the next few months, and also there will be money circulation. Also, I foresee the dollar gaining more value against the Kenya shilling. Ni utushokeria jabawino. Twena Eunice Waheho kuma Jamii Bora Bank na wakiri Sharuthi na ningi Eraija Njoroge ni wakuma kuria mwena wa andu matare maretikia maruga ni uhetwo heheto Njoroge kuringana ati no uri uraragia no nginya no ikaririo thi kana kawira urenda icio ngwiciria wina mweke wa uthio witariria andu aku no reke twabe tucoke hari we oro hanini ati mundu rai na mbeca icio no korirwo mukiturugaga atiri na njenga mundu uyite biu uria wahagwo ni kirimo tondu ni akuhota gutumira njira icio iragwetwo yaria nao marahingurite dollar account tumugiciria ati kwina mbeca mugakora mukore tutaru igioka Jamii Bora itohingure dollar account koguo noko uyu no uhoro wa gutuma hinda andu matwarire mbeca cie thiini wa dollars. It's a factor of many things na uregenda kugana atiriri uhoro wakuga tucenjie mbeca ri ni ukwe manifest kana ni ukuyonania na njira tofauti taru kwambiririo muthi dollar price yagiunu kwambia ni taru ike igana riake ka 103 105 hau ni rari njira koguo ni kuhaica wahota kuona ru ningi ni haica tondu andu ngiri mako magetha dollars no ndukariganirwo ona dollar ici wona wacinyita ugicire bengi no nginya uge is the same no nginya uge ici dollar warutako ikoro dollar account yakwa iri Uganda kana andu aria twiragwo maina account kuria nja ruko ni ukoragwo na control kwina controls na central banks ni cirutaga wira in conjunction ni koragwo na network internationally ni koragwo na network tani ndronire ona no do amaundu ma ungumania andu ara maigite mbeca in other countries mbeca icio na ithe although it's a long process ni iratuika riu ningi no macokagia ni iraco itatuika ni gucokia ni kuga atirire kwa wira ni gucokio number 1 uhoro wa ungumania na ndenda tunyite hana nikio ndiracokeria urona kogisa ukeneta muno no makatho insista tondu arire matwaga kumerira Kimuri mekwirirwo na guku nini kujitikitio uhoro ngiheanirwo na andu manyite uhoro wa kurwana twambirie na kinya Mei agiuka guku uri uraimire Mei kuria Ngeretha na undu uria munene okire gwika ni kuga ni gututeithiriria mbeca iria cituhithe na kundu na kuria nanja njoke njuge atiriri ni undu wa mbeca iria twaririe uhoro wacio cia gucinwo uhoro wa economics urauga atiriri mbeca iria cie Kenya mbeca cash kana uria ikoro ihana na transaction iria ciothe ciikagwo tondu na ATM ucio murari uhoro wacio na kiriari ti kadio ni biria wina cio utirendagia nacio kana credit facility iro kuheo ni bengi kuringana uria uhana igagiuka credit card mbeca iria ci Kenya ciganaine exactly na indo iria ci Kenya ingigurwo including services ikana turatwarana jaba tacokera ringi ati ne tuge Kenya ni haha riu turi na indo iria irendio haha ni mai ndiona tukiheo cai haha nito heagwo cai tene na no ni koragwo hereirwo na haria wetereire guka ni mwega gutherio guo nitukwenda tukareherwo na ko ni mugate haha niguo andu makona ni breakfast ya fiu indo iria ci haha ri gutiaga no gukorwo Kenya kwina mbeca ikirite indo iria ingigurwo haha na services iria ingigurwo haha na andu aria me haha mararuta wira haha koguo na Kenya hana rumu ino turi ati mbeca iria ci Kenya mbeca icio iracokio ti mbeca ene mo tondu ira replace ona ingi no makaciganane na goods and services iria iraheanwo thiini wa bururi niguo igirie nyamu itagwo inflation ko mbeca icio ingicokio central bank ti ati kuneo mundu ci mbeca tondu na thirikari igikienda Uhuru no akire governor quietly printera bilioni 20 ciakwa njiki account ini no angika uguo uria kungika kugia na nyamu itagwo demand pool inflation kana inflation indo kugia na goro ndu kwina mbeca nyingi murira tengeri indo iriku indo icio tondu taru hatungiuga we ni tuongererwo mbeca itarahota kugura indo ici iri gikombe kiuma gia ciringi 10 na ithuothe twina ciringi 50 tugucindana no kugura gikombe kiu na ciringi 51 koguo kona bei ni yakatia ni yongerereka koguo mbeca icio ciothe iracokio ti mbeca enemo no tiligotenda nikwerero tiligotenda na ciacoka kuria ona no muhaka ciiko incineration na tiria mbere
no ti ona ya kura ithiaga ka replace onenge ti ati ni hindi kuranjiriria ria mbere na noti iria ciothe nguru nikio ona ni irathi igithiraga ukona rucio ni urona noti njeru uguo ti ati ni undu munene muno andu matige kupanga YK92 mbeca no gacomaga river road ta heida kemwe nyambe twambe tuthi gwe mundu gwitwo gikunga ndaike mwe tu twambe tuthi kwe mundu gwitwo gikunga nake tuigwe mawoni mado matiganite. Ni thank you Michael Jenga ndirito ihura na ageni aria muri studio guko ni kaunti-ini ya Kiambu nona guko andu mari tungiuga mari ni metereire kwa ihinda rinene muno no thaa ici ni marona ni megukorwo magiteithika na mbeca iria igucokio iria ikurutwo manyumba ma andu na ikorwo igicirculate thiini wa bururi niguo murimi munini onake aone gia kuria thutha wa gukorwo atetete ihinda rinene muno na koguo mugaruhi na aria marambia kuga horo wa mbica iria yagirwo ni gwikirwo hau guku Wanjiku wa Kiambu etereire mbeca ikinye niguo nake agie na mbeca muhuko. Ndina mutaaramu wa kimbeca thiini wa kambuni imwe guku kaunti-ini ya Kiambu ndrenda gwete cokia njiri atiriri mbeca ici cigukorwo igicokio ni iguteithia Wanjiku na Wanjiku ari na mwihoko wa gukorwo agiukira na kuhura biashara yake ringi. Wi mwega witagwo ate no twire rutagira kambuni iriku? Thengi muno njitagwo Mwaura wa Kogi na ndi mutaaramu wa maundu megie mbeca na ni ndutagira kambuni nyingi wira no na ni ndutagira kambuni ta Urithi Housing mendagia migunda mendagia nyumba na maundu mangi ta macio. Wanjiku guteithika atia na mbeca ici cigukorwo igicokio ci president na governor wa Central Bank araugire icokio? First of all no njokerie mugathe president ngatho nĩũndũ wa bold step. That bold step aroire riu ni kinya rimwe aroire ria hinya muno gucenjia currency kana ucenjia wa mbeca ira turahuthagira gitwameta mbeca ya 1000 na gucenjia mbeca ya 1000 ni guteithia hanene muno tau sector ni ndutagira wira ni gukorwo na mbeca nyingi muno ciroka thiini wa economy tondu hindi ya mbeca ciima mihuko-ini kana ciima mikondoro-ini ciima manyumba ciima andu mahithite mbeca manyumba maciruta na gukunja undu amwe uko magika muno ni gukorwo na mbeca nyingi muno ciroka thiini wa economy. However no yuge kaundu affect economy through the inflation. No affect inflation ni kuwa no na mbeca nyingi muno cia circulate ukira irabatarania. However Wanjiku ni arabatara mbeca tondu he bururi utagwo Zimbabwe na ni mokire hindi gwiko na mbeca nyingi ukira iria ciabatie ko cigukorwo na cikiingiha makiria at 500 billion %. Mako matingothia mbeca cia bururi wao makenja kuhuthira dola until recently mweri wa February just this year maretikirire kuthondeka mbeca cia RTGS dollar. Ona ithuĩ ta bururi wa Kenya ri tondu turatuire itua ria gucenjia currency iria ri itua ritu first of all ria kuhurana na ungumania na kinya terrorism tondu kwina mbeca nyingi muno cikorwo ci terrorism na gukunja ici cia itoi cihegwo mbeca na kuria nja na to mbeca madiraga nacio cash riu gucenjania mbeca no nginya mbeca ici cicoke na cicoka citigucoka bengi icokagirira andu. However Wanjiku ni ukona nijo ni tuko to kirikira muno no horo cio wa gikunga handu hau ha one ni turerwo by October 1 mundu akorwo acoketie mbeca ici ukorwo cenjanitie in fact ni gucenjania turacenjania ukorwo cenjanitie mbeca ici na hatire mbeca ingi iracavwo ti ati ni mbeca iracavwo ati ingi irarutwo but by 2nd ya October ngiri yakwa igakorwo itekuhuthika. Ngiri yaku ndigakorwo ngiri iria winayo thaa ici uri hana igatiga gutuika kindu gitagwo legal tender na yakwa maratathi igakorwo maratathi wago no gwakiriria githeri nayo no agikorwo mbeca icio ni njega ri ndio kira gigatuma ukorwo nacio oguo tuga ona akorwo gucikua na pick up no ni guthukuma uturitwo thukumite ukiigaga nyumba uti mundu rakugiritie we kuwa nyamu madam wagwitira andu a finance reporting office na DCI na andu aria ngiri we uguthii kuona maratathi maku uge mbeca ciakwa niki ni njega na icoke egucoka riu erwo ni kia mbeca ici ki kundu gwita mundu ni account yake ni creditwo na mbeca ici ni ciukite na njira iria yagirire o to uguo turugo na mundu wikite tender ndagiritio njuge process ya ku withdraw mbeca uguo tukugite haha mbere akon ni currency akon ni ciringi ngiri turario horo ya ngiri 1 noti iyo CBK ihetwo rutha ni watho wa CBK Act
ya section 22 na subsection 3 ya 22 ikauga fegi no withdraw na mutaratara number 1 ni gwikira uthini wa Kenya Gazette ne coke ikire magatheti-inĩ marĩa tukona mutakimuri riu haturi na ngũciona nĩ mũkuona akoma matianjĩtie gwĩkĩra advertisement nĩ magũno gũkorwo nĩ watho rauga nĩ magũno gũkorwo makimenyithia raia imenyithia ciĩkuo ciagũno gũkorwo ciũrĩte rĩu nĩguo raia tondũ nĩ ũhoro very tricky ũguo tukuga he andũ kinya mangĩrega mbeca ĩyo he kũndũ ũngĩthiĩ na gĩcagi ũhũrwo nayo ugĩte atĩ nĩ ũrokire na mbeca njerũ na that is the tricky aspects on a direct expect leadership andũ arĩa mathiĩ mĩcemanio handũ ha kwaria tangatanga kana kieleweke nĩ maiguithia tu andũ acio atĩ mbeca ici cikoragwo cihana features nĩ ici tondũ features ona nĩ irarutirwo koguo areherwo ngiri ĩyo rĩ hutia haha rora tũmĩra-inĩ tũrĩa ĩkoguo ningĩ expect kuigua atongoria bũrũri ũyũ arĩa a gĩciaca tondũ nĩo mathikagĩrĩrio mũno wa my brother haha we wathiĩ gwaku thaa ici nĩ twarie cia mbeca tondũ nĩcio ciĩkĩte atĩa na ũkiuga mũndũ ũkĩrĩ na contract ũtararĩhĩtwo rĩu nĩ maheo kinya mũthenya fulani akwa gatirĩ na cira ũrĩhwo mbeca ciaku koguo after that date mbeca ici ciatuĩka ti legal tender tondũ ũrĩa gwakorwo kũhana nĩ atĩrĩrĩ nĩ igakorwo central bank ĩreplacete ũguo tũuga mbeca iria ciothe ciagwo no course in circulation central bank nĩ gakorwo replacete koguo anything else nĩ gakorwo gĩka atĩa mũndũ nĩ acokie mbeca ya na ngũciya hau nĩho akamonitwo haroro mbeca iria itagĩcokete cimenyekane ici nĩ ciwaganu-inĩ tondũ thirikari nĩ nĩ noti cigana cienja cia ngiri ciongerereke ingĩtuĩka ona iria nĩ iretĩkĩrio ihũthĩke rĩ gũgũtuĩka rĩu gĩkombe gĩkĩ kĩratengerio nĩ ngiri yaku ya waganu na ngiri ĩno njega yumĩte central bank nĩ moĩ mbeca iria ciĩna andũ nĩ moĩ mbeca iria marutĩte nĩ moĩ mbeca ciothe nĩ moĩ ona coins gũtirĩ coin ndakwĩra mbeca iria printwo ta iria cia printwo hĩndĩ ya NY kĩrĩa YK92 my brother nĩ wamenya harĩa tumĩte tũgĩgakinya harĩ no ciana gĩprintwo nĩ mĩaka 30 tukĩrĩkia atĩrĩrĩ njengareke tiganũti ya 50 rĩ tũkorwo twĩna mathiriba makĩrĩ marutĩtwo mbere meho no mambĩte kũrutwo ona kĩbaũ gitũ nĩ koguo nĩ notes ti mathiriba rĩu note ĩno ya ngiri nĩyo tũrambĩrĩria nayo then from there rĩu ici ingĩ ciothe nĩ egwĩka koguo ya 500 200 ici itirĩ kuo itirĩ kuo for now rũciũ nĩ note ya ngiri ngiri no tũrambĩrĩria nayo then ici ingĩ ciothe ndekĩra ka ATM ũguo thĩinĩ wa karerutaga ngiri njerũ gakuruta kuma rũciũ gakuruta ngiri hau nĩ hega tondũ bengi ndegũ nĩ kũneana marĩrio matikarege mbeca macirehe macokie andũ macokie mbeca bengi-inĩ tondũ bengi noyo njĩra ĩrĩa njega tũngĩhota gwĩka atĩa gũ-control mbeca iria cira circulate in the economy nĩ ndero tũrĩkĩrie hau kĩrĩkia narua ndio thengio kũrĩa rĩothe nĩ gũtwĩroragĩra ndĩrona nĩ tuonagwo mũno kũrĩa maĩ mahiũ Gĩthũra Irũirũ tuothe matwarĩria na njĩre andũ a Rũirũ na Kenya othe tunyitĩrĩre notice njerũ irarehirwo nĩ thirikari gũcenjia mbia gũcenjia note nĩkuo kwagĩrĩire nĩgetha ungumania wambe ũnyihanyihe nyendete andũ a Rũirũ na thengio Inoro gũtwĩtaga na mũgĩtwĩtaga mahinda maingĩ narua ndigũkĩria hau tuge maũndũ macio ma thitima kwaga kũrĩa njikũ na kũrĩa gacarage KPLC na ko nĩ pay bill matuhingũrĩre tũikie mbeca tondũ arĩ tũtingĩtĩkĩra thigari citũ cikarage nduma-inĩ na ningĩ thondekerwo kabaraga gaciĩ nĩ ngoka hana njokie ngatho na thiĩ kanitha ĩrĩa ĩ hakuhĩ haitũ njuge ndacokia ngatho tondũ andũ gaciĩ nĩ macabĩte kũigana kauga gũthiĩ thibitarĩ-inĩ nĩ ya gũthiĩ kũrĩa ĩgereire karure gathiĩ kinya kũrĩa kwanyu kũndũ gwĩtagwo Wangigĩ asante narua thengi mũno mũthikĩrĩria nĩ gũtũthikĩrĩria andũ matige gwĩtigĩra gũcokia mbeca bengi-inĩ gũthiĩ gũcenjanĩrio mbeca bengi-inĩ na bengi ya Jamii Bora nĩ tũkoragwo na current account ĩrĩhaga interest ũguo mũcokie mbeca mabengi-inĩ manyu na arĩa marĩ customer aitũ mũrehe mbeca nĩguo twanjie kũruta wĩra na gũkũria biacara cianyu asante sana tũrĩkĩrie hau twacokia ngatho tumana Sharuthi Mũnyui ndamakatĩre ndihuru gũtirĩ rami no Ngai nĩ agũkĩmũteithie na no arigano nĩ kwĩra andũ arwaka marĩhwo ningĩ tumana MCA Elijah Njoroge kuma kũrĩa biashara ward kũrĩa mwena wa Rũirũ na ningĩ Eunice Waho kuma Jamii Bora Bank hwainĩ tũgũkorwo twĩna professor Ngogo wa Njoroge Michael Njenga na niĩ Ndĩritũ Ihũra ũhoro ũcio ũragegia andũ niĩ ndũragegia tondũ njũĩ nũgũno imwe no ithaka itiganĩte gwĩ gĩthaka gĩa Kĩnarĩ gwĩ gĩthaka gĩa kũrĩa Abadeas ũguo reke tweterere mĩaka ĩrĩa ndĩnayo Njenga-rĩ nĩ ndeithĩtie gũkira komba kuona tondũ gũtirĩ kũndũ Kenya ĩrathiĩ mũgena mũthenya mwega tũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ ũndũ ũmwe nĩ makĩrathimwo
ndikuongerera kana ndutarute mutindie thayo mongerore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.